We are sitting on a time bomb. Tunakalia nini kifo. Manyumba nyingi unaona hapa. Kwanza hizi mpya. Thikũ ithatũ thutha wa nyũmba ya ngoroba ithatũ kumomoka mwena wa Ngere Road Kajiado ya ithũĩro, rĩu aikari a Ngong Kajiado ya rũgongo nĩmorĩte thirikari ya kaunti ya Kajiado o hamwe na rũhonge rwa kũramata wagĩrĩru wa mĩako rwa National Construction Authority NCA kwambĩrĩria ũthũrimi wa nyũmba iria cirakwo mwena ũcio. Haha mũno rĩu no gwe ĩrakirakĩte nĩ ũkuona nĩ riski mũno. Ona toni no nginya mundu agacaira uri ungi ugukorwo we riu koguo ni kwagirire magakorwo magithondeka nyumba na muthingi mwega nigetha igatiga kurehe hathara. Riu koguo ni ingiona atiriri mundu agiaka ta ungeigua kuri aria mabaragia magatigirira muthingi ni mwega nyumba iyo nigetha ndigakirehe hathara. Ni kuri andu magondereire wira-ini wao kana tuge atiriri no murango wa thutha ni wageire ndakigera wa thutha ri ithe ndigũkĩendeza mwako wakwa. Na kuma haria ino ya momokire ya ngoroba ithathatũ haha kindu mita 500 ni nyumba ino. Nyumba ino tutũrĩte mũno tukinegenaga. Nyumba ino ĩ bara-inĩ na nyumba ino nĩ koretwo ĩgĩkĩrwo nginya marũri maya ma X, ĩkandĩkwo nginya notorious site, ĩkandĩkwo nginya ĩna kuma 2021 ĩtũrĩte yandĩkĩtwo gwe ĩgoka na mwatũka ũgoka ũkaripĩrwo ũgacoka ĩkahũrwo plaster. Okorwo nĩ X ĩyo ĩgoka ĩkahakwo rangi ĩngĩ plaster na uhoro gathi na mbere muno ni ndĩrambũrĩmu county government of Kajiado na andu metagwo NCA National Construction Authority matũraga njĩra ĩno na ngari mahĩtũkaga magoka kona nĩ moka marũgama mĩako-inĩ teno magagĩũka magakĩaria ũrĩa mekwaria andu makahũra ngari mwaki petro ya thirikari nĩ yathira nĩ marĩhwo mũthenya ũcio nyũmba ĩgathiĩ na oho makĩũria rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa mĩako gũthiĩ na mbere na gũthũrima. Aikari nĩ maigĩte nyũmba nyingĩ mwena ũcio nĩcionanĩtio ũgwati wa kũmomoka ona thengia wao gũkorwo maikĩtie mĩgambo yao waki wa nyũmba icio no ũthiaga na mbere. Kĩrĩa rũthingo rũrarĩ haha rwagĩrĩire gwĩkĩrwo nginya bimu gũkĩgeria gwĩkwo atĩa nĩ mũrona nginya nyũmba ĩyo yenyewe ĩrekĩrwo bimu nĩ tarĩ buri rĩratirĩrĩrwo na kamũtĩ ĩno nyũmba na nona nĩ ya ngoroba cigana na kũrĩ andũ maikarĩte kũu. Rĩu ndiũkaga thirikari ĩno nayo yetereire nĩgetha rĩrĩa nyũmba ningĩ kũgwa tondũ nĩ Ngai ĩrĩa ĩragũire ĩ haha ĩrakorirwo hĩndĩ ĩrarĩka. Gwati ũng'etheire andũ no rĩu niĩ rĩu nguoneka ndĩ mũkũrũ ũguo no ndiramenya atĩ nĩ nyũmba njega ndĩroka kũingĩra no rĩu nona ona mũthingi nĩ tũrona ona mũhĩtũki akĩhĩtũka nĩ arona ĩkirakĩte akona nĩ dangerous. Hapa kuna negligence between the county government na watu wa construction in cooperation. Hata watu hapa inastahili ingilia even the national government, sababu hii kitu vile iko hivi, hii ni nyumba ni kama imeekelewa na unaona iko 3 floors kwenda juu. Je, ikinyesha in a span of 1 month, hii ni all less than a span of 1 week, 3 months already. Saizi hapo mali wanajenga kuna watu wanakaa, so hii kumaanisha in 1 month itakuwa imeanguka. So hapa ni kuhatarisha maisha. My plea to the county government of Kajiado in cooperation with the governor of Kajiado and the MCA Ngong, wanaangalia mambo ikitendeka hivi, wanataka ngongoje ikianguka ndio wanakuja kusema tupatiane msaada kuja hapa hivi instead ya kutake precaution before. Ngĩribotera Njata TV kuma Gĩbiko Kajiado ya rũgongo rĩtwa rĩakwa Ngetwo Kahũra wa Waria.